ni wega mwiroreri ni gucokereria na ingiheo keki teno njirwo nduge umuthi ni ndathoma kumiruga na ngihoko nawe ni wathoma kuruga na ni kurikiria turakirikiria urugi wa muthenya wa umuthi tutikuhuthagira mwaki hare mundu gwitwo muthoni nginya ni atuonia uria ungikorwo ukiruga keki ino ukihuthira mahiga matatu na ni ndona ni undu huthu muno keki ni twarikia riu ino iretwo naked ino ni marbled naked cake vanilla marble naked na ni ndakwira ni naked tondu tutire maundu maingi turameka umuthi tutikumikira nguo nyingi cia fondant niguo neri ingi no niragithii na mbere ino ingi nirathii na mbere na kuhia riu wangecinengereria chocolate nguikitie hau fridge ini turikiririe ino no chocolate ungiingira nduka-ini ugure dark chocolate ukamekira na maya no magemio mundu uka ukamenyithithia guku miena-ini ona hatari na formula no ni wauga maya ni matunda tithwiti acha maya ni matunda na ni matunda fresh maguragwo nduka-ini cia keki ukithie nduka-ini cia keki ri ni ukumona na makuragio kumaya maya ni ngukuhenia ngikwira makuragio guku maya ni guka moka ni imported na maretwo mascarino ito urona tari riaku mena goro mena goro we tondu riu no wone ta tuu ndaigirira hau ri ni hakuhi ciringi 300 twarikia he undu ungi hatiri undu ungi keki itu no kuria tukuria na tutu twitagwo sprinkles ungiaga na ici no ugure tutu nduka-ini cia keki tutu tuitagiririo guku iguru uguo wakorwo ni wenda na gukinyagia hau ni gukorwo ngikwira ndina ageni eri umuthi umwe etagwo Adrine ucio ungi agetwo Grace karibu sana Adrine na Grace uhoro waku na ni mwathakara muno na riu undu uria muteneka ni kunjira njikire ta inyue haha mutinanjanura by the way kai mumako tugire umuthi ni muthenya wa Sunday atumia mendaga guikara mehariirie me smart piu Grace kwanyu ni mwena uriku ngikaraga Juja no gwitu ni Nyeri kwanyu ni Nyeri uturatura hari uguo turenda kuthie na Adrine gwitu ni mwena wa Mugoiri kuria Murang'a haha Murang'a ni wega uguo chef haha riu ogwika honors riu haha ri no kuihurira tukuihurira ageni aitu no umite mambo kana umite zebra aingi mamitaga zebra ni uguo rone ihana zebra thiini na ni mambo vanilla uguo ni kuga ni micamo itiganite haha micamo iri twithambe moko haha koguo riu no twambiririe ageni karibu karibuni asante wangeciga keki gaka ona ndirarigwo mundu akwambiriria kunyuria ge gathaka ndaigua getwo zebra yes ni tukara tuu twiri ni tukara twiri wega tucame ukurugite gakeki kau ni akuhaririirie amenyereire thengio murugi kena cama biu gathaka muno ndirareta gaka na twana twakwa turakinya kamwe mwaka umwe kau kangi miaka 3 no nkirugira ta gaka ningagwita unjire kana ndamenya kuruga ta gaka thank you keki yo ni yagira muno ungienda kunyita no igire gacabieti hau ndugakinoge no
ũngĩgeria kũrugĩra mũciĩ no ũruge na ũtũme mbica ya keki ĩyo page-inĩ ya Inooro Facebook-inĩ. Yes. Matuoni ũrĩa maũndũ magirĩte. Ũrĩa wathoma. Na hena ka juice haha. Adeline, tukiarĩria mũndũ wĩ mũciĩ, mwĩre kaũndũ. Ngwambĩrĩria na kana gakwa nyendete mũno, Alvin. Njokerere aciari akwa me kũrĩa Mũgoiri, mami na baba itũ. Njokerere brother na sister ciakwa, na njuge arata akwa othe. Inooro TV irio to gĩtheri. Niĩ nĩ ndekinyia kuo na nĩ ndamenya maũndũ mothe makoragwo mekũharĩrĩria na andũ arĩa maraharĩria maũndũ mau mothe makoragwo mabacĩrĩire, na nĩ ndakena mũno na mũthiĩ na mbere. Grace, arĩria mũndũ wĩ mũciĩ. Kwenda kwarĩria andũ arĩa me mũciĩ ndĩmere kwa irio to gĩtheri nĩ ma moke mone kwa irio to gĩtheri nĩ kũndũ kũrugagwo irio twega andũ makamenya matikũruga macakura mehe nĩ ma na ngwenda kũgeithia mũthuri wakwa kũrĩa Juja na twana twakwa Michelle na Alicia na ndĩtwĩre mamu rĩu nĩ amenya kũruga keki ndĩtũrugagĩra keki rĩu very smart. Na ngwenda kũgeithia andũ me Nyĩrĩ barĩa gatoto Kĩrago barĩa Mũcemi othe mwĩ kũrĩa Nyĩrĩ mũgeithĩke inyuothe na ndĩmwendete mũno. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno. Ndĩrona ndĩkie tabarĩra njoke tũingĩre party. Ũrĩa ngwĩka gĩakwa nĩ ngũkua ici mũgũthiĩ mũrĩage no nĩ ndĩroka na ĩno ĩngĩ. Sawa na juice cianyu. Mũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na mũgeithie andũ akwanyu mũno no nĩ ndĩroka mwena ũrĩa ũngĩ party nĩ ũndũ wa birthday ya andũ arĩa mangĩkorwo mena birthday na nĩ meroragĩra tabarĩra. Ũmũthĩ birthday yanyu ĩ haha nĩho birthday rĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩna birthday, we wish you a very happy birthday. Chef nĩ ngatho. Nĩ thengiũ wa Ngeci. Rĩu rĩ haha maũndũ nĩ ndona nĩ magira mũno na rĩu harĩa wandigĩra haha ndagũtigĩra niho kũgemia na Queen Cake citũ no irathiĩ na mbere na kũhĩa na keki itũ no ciahĩa ona Queen Cake igũkorwo na mĩrĩ ĩrĩ o ta keki ĩno nĩguo wacoka kwanyu geithia andũ akwanyu nĩngũmageithia no nawe ũgeithanie kwanyu nĩguo na ũgeithie mũthuri na kana nĩngũmageithia. Nĩ thengiũ wa Ngeci. Mwĩroreri nĩ twagĩkinya mũico wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ no kũrĩkia kũruga haha ti kuga onawe ũige indo ciaku cia ũrugi ca nĩ kuga indo iria ciothe wakorwo ũkĩandĩka mũtaratara ũrĩa wakorwo ũkĩandĩka rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa kũgeria na kwĩhoka nĩ ũkũgeria no tũtũmĩre harĩa mũtambo-inĩ witũ wa Facebook twĩtaga irio to gĩtheri. Hũra mbica ya keki ĩrĩa ũgũkorwo ũthondekete na tũgũkorwo tũkĩona andũ arĩa megũkorwo magĩthondeka keki ĩrĩa ĩkũhanana kana ĩgũkuhĩrĩria ĩno ya Chef Muthoni. Na nĩ ngatho nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma twambĩrĩria tabarĩra o nginya twakinya haha na nginya kiumia gĩgũka. Ngai wa muoya kũrathime. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũrĩo.